Arata andũ a nyũmba o hamwe na aikari a itũra rĩa Kĩvoya, Ndaragwa, kaunti-inĩ ya Ndaragwa, moka hamwe igongona-inĩ rĩa mathiko marĩa kenda makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara kiumia kĩu kĩrathirire barabara-inĩ ya Nyeri gũthiĩ Nyahururu. Kenda acio nĩ hamwe na ndereba wa ngari ĩyo Washington Kĩng'ori, kana ka mĩaka 2 hamwe na atumia 7 arĩa maumaga mathiko na gũcemania na gĩkuũ kĩao gĩcigo-inĩ gĩa Kĩanũgũ thutha wa ngari ĩrĩa yamakuĩte gũte mwerekera, ta ũrĩa Margaret Wanjĩra, ũmwe wa arĩa marĩ ngari-inĩ ĩyo aratarĩria. Niĩ ndaumĩirio gĩcicio kĩa mbere kĩa ngari, niĩ ndaikirio ngĩgũithio thĩ ngĩturia maru ũguo, ĩno nĩ rami ĩnjĩkĩte ũguo, niĩ ngĩũria gĩcokia gĩũke kĩndũga ĩgĩthiĩ rĩu gũtĩ arĩa angĩ na kũrĩa mbere, no ũndũ wa mbere nĩ ndĩrera Ngai thengio tondũ niĩ ndiũĩ nginya nĩa manjoire. Atongoria arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ gavana wa Nyandarua Francis Kimemia, ambunge Faith Gĩtaũ na Jeremiah Kioni, o hamwe na atongoria kuma kaunti ingĩ nĩ moririe o mũndũ anyite itemi harĩ kũhũrana na mĩtino ya barabara ĩrĩa mwaka ũcio ũrathirire ĩroragire makĩria ma andũ 3,000. Ukiona dereva anaendesha gari kwa njia ambao si mzuri, ni mzuri hata huyo dereva asimamishwe. Kama kuna dereva kwa hiyo gari, take over, enda kwa police station, baada ya mtu kuendesha gari mpaka watu wanaenda alafu wanafariki. Ithuothe tu responsible ni undu wa toro wa o mundu kwa gundamuthaitha please, wona gari ni njioru tigane na nethi gari itithirite ingira ingi. Tunasema tunataka Michuki rules ikue kwa barabara zetu hapa Kenya. Weka kwa kichwa yako ya kwamba unapobeba abiria sio mizigo umebeba. Mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mathiko-inĩ maya ũmĩrĩirie riũa ihiũ o nginya igongona rĩrĩ rĩa kinya mũthia, ĩrĩ njĩra ya kuonania gĩtĩo kũrĩ kenda acio arĩa macokire gũthikwo o mũndũ na njĩra ciake. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.